Ciringi ya Kenya nä koretwo ithiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kana kũhinyĩrĩrĩka waringithania na dola ya Amerika. Namo mathirĩ marĩa twakombete marĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩha nĩ mongererekete na ciringi bilioni 3.16 kana ciringi bilioni 3 na milioni 160. Icio nĩcio mbeca iria tũrarĩha o mũthenya mathirĩ marĩa twakombete na kũhatĩrĩrĩka kwa dola ya Amerika. Rĩu ĩrĩ ciringi 151 na thendi 3 gwa kahinda ka mĩeri 4 ĩrĩa rĩkĩtie kũhĩtũka nginya mweri-inĩ wa 10. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩongerereka, tũgĩtara mbeca citũ nĩ ciambambatĩrĩte nginya bilioni 382.59 na nĩ mbeca tũrarĩha ciringi bilioni 3.16 o mũthenya. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily, ndaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti kana ndaingĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũrore ũrĩa mbeca iracenjania. No ngĩcũthĩrĩria mũthikĩrĩria, dola ĩrĩ ciringi 151.9. Sterling pound ĩrĩ ciringi 186 na thendi 7. Euro ĩrĩ ciringi 162 na thendi 8. Ũguo nĩguo gũikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM.